Kenya magietagirira na kinyi riboti ya kamiti ya WUIGUANO ire kurikagiriria kwandikwo umuthi wa kamiti ya WUIGUANO gukorwo miru-ini kwa ihinda ria thikũ 73. Riri riboti ino irahariririo na niguo ikaneanwo kuri President William Ruto na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila ODINGA na ingĩiguanĩrwo icokete manio bunge-ini. Raila ODINGA augĩte ũmbi wa kamiti njerũ ya ITHURANO na MIHAKA, thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre na gũthũrimwo gwa gĩthurano kĩa mwaka mũhĩtũku ciaga gũcirĩrwo kĩhinyio ũgũkorwo arĩ o wĩra wa tũhũ. We have had very extensive discussions and deliberations on the issues touching on the cost of living and agreed on a number of things, but we have also found need to make further consultations, and that's why we asked for time out to make further consultations, principally with the National Treasury, and we shall be recalling the Cabinet Secretary in charge of the National Treasury to join us when we reconvene next week on Wednesday, by which time we expect also to have a draft report to consider as we settle on the small issues that we are here to agree on. Mpaka watoke na matokeo vile Paranya amesema, ambayo inaonyesha vile tutarekebisha mambo ya IEBC. Pili, waongee juu ya mambo ya gharama ya maisha. Tatu, mambo ya sava. Ifanyiwe nini ukaguzi ili julikane matokeo yalikuwa namna gani. Haya ni masharti yetu. Raila ni okire magoti meru maria thirikari icabithĩtie mũtaratara-inĩ wa kuoya ibandĩ na wandĩkithia wa andũ, akiuga nĩ gutongoria kambi-ini ya kuregana na mũbango wa kuriha ona ndururu. Mwaria wa thirikari Isaac Mwaura agĩtetera thirikari augĩte mogarũrũku maya nĩ kĩonereria thirikari nĩ ireciria mũingĩ. Watu wameshindwa. Mambo ya kitambulisho tutasema ni lazima kila Mkenya apewe kitambulisho. Kama yeye hana pesa. Kitambulisho inatakikana kila Mkenya apate bila kulipa chochote. A gazette notice can also be revoked and declared null and void by a court of law. We don't have to go that whole way. I think it settles the matters faster. Let Kenyans bring out their proposals to the Ministry of Interior, and then we will see what is it that comes out of it. Thirikari igathikite ciringi 300 kuri aria maroya ibandĩ werũ na aria mate ciao ciringi 1000 mogarũrũku-inĩ maria macabithĩtio ngathĩti-inĩ ya thirikari. Ihinda-inĩ rĩu Raila nĩ agĩire kĩene kambini cia mwaka wa 2027 iria iratwarithio na mbere nĩ ateti arĩa maranyotera iturwa itiganĩte, ũndũ ũrĩa arauga nĩ ũraiga bũrũri wa gagu-inĩ. Tuache mambo ya kuanza kampeni mapema. Tunajua fulani tunataka, fulani tunataka, lakini kwanza tujitayarishe. Lakini hatutaki early campaign, manake inaleta tension mingi zaidi katika nchi. Raila ekoragia kĩgomano-inĩ kĩa atongoria a makanitha na mũmbunge wa Westlands Tim Wanyonyi arĩa mararĩra mĩtaratara ya kũnyita mbaru mũmbunge ũyũ gũkanahũrana na gĩturwa kĩa ũgavana wa Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndũng'ũ.